Timu ya Wazito mũthĩ wa ira nĩroire ũtongoria wa ligi ya NSL na ũũ nĩ thutha wa gũthũgũna timu ya Kisumu All Stars na bao 4-0 kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Wazito marathũgũnia Kisumu All Stars arĩa onao marĩ na iroto cia kwambatĩra ligi nene ya KPL kĩmera gĩũkĩte. Timu nayo ya Ushuru ĩgĩtongorio nĩ nyabara Ken Kenyatta nĩraremirwo kuoya ũtongoria wa ligi ya NSL na ũũ nĩ thutha wa kũnyitwo draw ya bao 1-1 nĩ timu ya Eldoret Youth kĩharo-inĩ gĩa Sudi. Natisha defense ile ukimwangalia. Kangemi All Stars nĩ marathire na mbere kũingĩra mũtego-inĩ wa kũharũrũkio ligi ya NSL kĩmera gĩũkĩte. Ũũ nĩ thutha wao kũhotwo nĩ timu ya Kenya Police na bao 1-0 kĩharo-inĩ gĩa Camp Toyoyo. Mbĩtĩka gatagatĩ ka Nairobi City Stars na Fortune Sacco nayo ĩrakanaga mwaki. Ũũ nĩ thutha wa timu ici cierĩ gũbunga na bao 4 na kuma draw ya bao 4-4. Kũngĩ nakuo ngucanio citiganĩte cia ligi nene ya Nyarari nĩ irathakirwo wikendi-inĩ iharo-inĩ citiganĩte kũrĩa derby ya Kiambu ĩrathakirwo na mbura ya bao ĩraurire kĩharo-inĩ kĩa Ruiru thutha wa timu ya Gaspo kũhota Thika Queens na bao 4-3. Mũthaki wa Gaspo Elizabeth Wambui nĩwe ũrahingũrire mũrango ya bao thutha wa gũbunga bao kũhĩtũkĩra mũkwanjũ wa free kick na mũrunawe Salome Akoth. Thutha ũcio mwana Halima na mũrunawe Nuru Hadima marabungĩra Thika. Kĩharo-inĩ kĩa Oserian kaunti-inĩ ya Nakuru, Oserian maraumire draw ya bao 1-1 na Kisumu All Starlets gũkũ Macolanders makĩhota Vihiga Leeds na bao 2-0. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV nĩ Ndara wa Gateri.